ni akoragwo na nga iyo ya prostate. Aha. Na hindi ya mbia gukura ni irehaga mathina. O ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũra. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũra until that age of 40. Ningiambi gũkũra after 40 years. Ni bati gũkũra na level ile ndibati gũkũra oro rimwe yakũra ni tuga ni enlarged. So ikũraga oro kahora. So hindi ya twamena mũndũ ũcio ena thĩna wa ngaĩ ni rakũra na ihenya mũno ri ni okaga thibitarĩ tukagĩrĩ ku manage mũkũrĩre wa ngaĩ ĩyo kana rĩngĩ angĩka thibitarĩ when it is too late ni kũrutwo ĩrutagwo. Oh. Yes. Kuo gikonyita wega ri mwana wa kaheni aciarwo na mweru kuo nginya rĩrĩa agakinya 40 ego ni guikara maintainite ndrakura no kuma hau ni ikuraga ni undu wa mandu matiganite no ndeiguo ni gukura o rimwe ndikura na ihenya ikaneneha na ihenya ikuraga kahora but ni ndio igua no toge na mathina macio ma prostate enlargement ni ndio no tisaga hinda tukathibitari athimwo tukamenya mundu kuringana uria arakura ni arakura na ihenya na nikio tugaga ni mabati kukorwo magithimo after 40 years. Oh, mundurume after 40 years. Haria life begins at 40. Ni bati gwikara ukiroragwo mukururire wa ngai yo yaku. Nigetha twa notice hena overgrowth kana rĩngĩ nĩ rakũra na ihenya mũno ni heagwo ndawa ikagukũra na ihenya. Niguo. Na gũkũra gũtũraria uhoro waku ri ni gũkaga na ruo kana no gũkũra tu ũngĩmenya okay fine tuge ndũnathie thibitari ũngĩmenya atĩa nĩ raneneha. Nĩ signs. Okay. Cia hĩndĩ ya rakũra ũrĩa gũtagĩrĩire. Na niyo mokaga thibitari but most of the people ni matekaga maundu macio tari serious na niyo mokaga hindire kuririire makiria. Okay. Na ngĩ tugaga atiriri after 40 years ri turaga mundu no uthimo maybe after 5 years or maybe after 10 years then after 50 years ufati guthie check up each and every year after 50 o mwaka why tondu wariri ni tukurora readings cia last time na cia this time tukona mukurire ucio nirakura na ihenya muno tu compare ngi cia last year na cia this year nitukumenya nirakura kwagiriire kana ngidraneneha extraordinary uria gutagiriire so nikio tugaga atiriri hindi ya mundu akinya miaka iyo ri kwiyenda no kwega guthiaga check up each and every year and again after 40 it is not matter that no ginya okay after 10 years or maybe after 5 years no yo ndu tari check up yaku ya mwiri each and every year okay kiroragwo because no muthio maundu ni mathi macenjetie kuna ringi maundu matakoragwo na hau mbere tugaga ati ngai hi ufati kurora after 10 years maundu mathi macenjetie ni mikarire itu mirire itu you know koguo ni wega health at risk at this time ni ndu amikarire itu na mirire itu so ni wega kurorwo after each and every year ungihota. Okay. Retore na hindi wegire twaragirie horo wa menopause ukite gabere hedini wa mutumia thini wa mundurume ri wega kaingi kwajigia gukura after 40 ni tuonaga hihi case ingikura before ukinyetie miaka 40 ni kuri cases especially maybe it is in the family. Oh, the genetic. But rare cases they are. Okay. Ni very rare. Na nikitugaga atiriri ungimenya family yanyu ina gathina kana ringi ina undu mutigithia mutiganire ni wega gukorwo mwina caution kana ringi makorwo cautious family yanyu kana mukiroraga such conditions mikare mukiroragwo nigetha at least tukorwo twi sure hati no tutocura ati utiganirwo na nigwira hi tukirora mbica twina cio ndagitari nigetha tukorwo tugigitaukwo kiria turariria uhoro wakio na turari uhoro wa kindu gitwo thungi kana na no njithi tutaririe ni tutaririe haria ikoragwo nigetha tugikorwo tugikimenya wega mbica ya mbere gakiona no akiona blood ore hana nona that is the ureter ta mathugumo nona normal prostate ore aikarite haria tinyibu ni normal, that is normal. Then to neno ege blood iriho yes kama ore blood ikoragwo ihana but haria thiini kama hidaga iyo ya ibare ni hihinyaga kamukiha kama na nikyo igua affect muthuri muno hindi akane njira ya mathugumo kamukiha kale ari gakahihinya nayo ngai no hindi rane ne kahihinya mukihore wa mathugumo na no tugia na mathina ma kuko rikitwagia na mathina ma prostate enlargement ne ka affect mpaka bladder kugo area ya kawaida ri ino ya mbere hare iri nomo ya yellow ri mathugumo ni marahituka wega uroneka ginya ni ga size kara kagiriire kana kanena nene kugo riria ya nene hari ihinyaga mukihocio wa mathugumo kana urine kamuferethi ka mathugumo na no ngira turonio atiriri mathugumo no macoke na thutha hau ni hothena handu hakuma tuko tuki explain atiriri mathugumo macokaga na thutha na macoka na thutha ri ni kimekaga thiini wa mundurume mathina mo mokaga atia
njira ya mathugumo na uhoro wa ngai ino. Aha, okay. Kuo ugo this gender ikihana. Kuo rira macoka na thutha ri macokaga meguthukia higo. Meguthukia higo ona kana mathukie bladder yenyewe. Haria kamuhuko kana kaiga mathugumo. Tondu hindira na macoka na thutha ri ni kuonania matirimo kwagirire ni kuga mathugumo maya no maime manini because tukaga hindira hakiri ciaku ciakinya hindi ya kuhinga mathugumo. Ciera bladder yaku no nginya uhige to bladder ngigituika ati ni release throughout. Ni gukinya handu hakiri ciaku cikere bladder atiriri hinga ri. Time ne expire. So what happens mathugumo macokaga na thiini no mo prepared uko makiuma. Hano mathira mamba bagia rugukira hau. Tondu mathugumo macoka na thiini kana ligitwagia na kindu gitagwo retention. Urine retention. Maikara hau thiini. So kira gikaga ri ni ithukie bladder walls cia bladder kana bladder thiini kana rigi mabi gucoka na kidneys ino. Na ru magathukia nginya higo. Kuo mathina mauma na prostate mathukia nginya mutambo wa njira ya mathugumo. Na no ibe nginya hahinge. Completely. Ibe fioru ona hatige okahage kuya na gacira. Yes, nekyo iguaga andu amena mathina macio ri hari mundu gia kinya mathina ma nigo kahida hakiri ciake ya mura bladder ni jihuru ufate guthi kahida kanini na thigo kuruta mathugumo ri ni ara strain ni ara press toro matira hituka na maga kuhituka ri eguhinga matathirite tukiga na kindu gitagwo retention thini wa bladder yake na ringi no mathugumo macika tuke ringi ne gutuika ne he kuhinguka hanini mabie ku drip toro ni maihurire mabie ku drip kana tuge na leakage kuo makauma te kwenda na te kumenya nginya ta kumenya kuo akona ni muthuri akagia ni arehehia no ndaraigwa mathugumo makiuma uru guthiaga niguo ni kuri science cikoragwo ciriho andu maciumaga kana ringi mundu akabi kuhena diagnosis yake tondu nginya araigwa uri araigwa aka suspect no gukorwo ringi ena murimo wa cukari andu ngi macocitaga maundu maya science ni acocitaga ngi na cia murimo wa cukari no kuigwa mundu he mundu guthi kugura ndawa cia murimo wa cukari tondu one thing mundu ena thina uyu ri ni agiaga na sudden kana frequent urination kuigua mathugumo all of a sudden agathi kahinda kanini na no athi kahinda kanini ona maita ta matano kana matandatu ina night kuigua ndu ngi macocitaga muthina wake wa murimo wa cukari na probably no kwa history ni yakwa kana ringi family ni yakwa ni kuri history ya murimo wa cukari agetwira cira ni ndira murimo wa cukari but again twira mundu atiriri hindi ya wathie kahinda from 2 to 3 times at night tumetaga nocturnal urination yo tuku hindi ya wathie kahinda maita mere matatu utuku kana matano hena risk tiga gwethondeka thi thibitari urorerwo kana ringi according to your age tondu na murimo wa cukari most of them yukaga na age na murimo turarire na gukaga na age ndiurorerwo haswa kana ringi ni murimo wa cukari uragia na risk yaguo kana ringi ni murimo wa prostate enlargement uragia na risk yaguo riu tukiuga wa age ni vote yes we never take life begins at 40 yes hema thina muka oria miaka irathi yes icenjagia na ni natural gutiri ati kindu gitumaga enlarge asa ni natural to tuga hau no yambagia gukurira so ni kurigana na growth yake hana atia yes haya mwiri wa Kameme TV sagithira bena kwaria horo wigie mathina mathungi na muthiori tugi na ndagita Dr. Caro Mwaire no ukorokiraniria na ithwe nigetha tugethi na bena uko tugita uko mathina maya rike no tugithiaga na mbere ni gukunengeria ciringi 300 no ukorwo muhotani witu either wa gatatu kana wa kana waingira hara thini wa mpesa yaku ikire pay bill ya 570 31 account ni mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 gukunengeria ciringi 300 570 31 account ni mkiugo jaza na shiringi ni 99 ngakunegeria shiringi 300 hau thini wa mpesa yaku nigetha ukorwo ukire muhotani ririkana no hote gukorwo ukihotanira haria hothe uri thini wa bururi witu wa Kenya na ririkana ni njira huthu muno makiria 570 31 account ni mkiugo ni jaza shiringi ni 99 ahotani ni eri thini wa ikereka riri gatuga muhotani witu wa gatatu na wa kana tugathi na mbere gutaukwo mathina mathungi thini wa mundurume na riria kiga kiu gitwo ngai ya nene hana ndagitani atutaririe wega riria ya nene hihinyaga mikiha ya mathugumo kugo ithe wekora mathugumo ni momo manini na rimwe onenge hihinya biu ni mekuremwo ni gukorwo makiuma
Ndagitari riria kwina uimbo cio ri ni hakoragwo na ruo kana no kuimba wika. Tugire science ikorwo cire nyingi no andu ingi mokaga thibitari hena mambe kuigwa ruo. Akabi kuigwa ruo lower abdomen yake, mathugumo makabi kuhinga. Nda yake ada. Kana rige hindi mathugumo mambe kuhinga kana hindi ria muthuri ni agia mathina ma erectile dysfunction. Kwanza hindi yo ni omokaga muno. Niguo. Hindi na mutabo wa interview naguo. Mweno ya. Mweno wa family. Aigwa riu undurumenera. But the signs are so young. Tukona tucitaga young signs. Ikana iria cia mbere. Ya magiaga nacio. No mundu akona ringi no infection ndena ya mathugumo kana ringi no kamurimu ningi karanyita gatari na thina muno aikana thina mathina macio na okaga thibitari hindi when it is too late. But mundu uyu uragena mathugumo uragena thina uyu ri ambagia na kugena stream yake mathugumo igakorwo ni atapaka. Ni mahunjuka. Ni marahunjuka. Agena ni kwaga pressure hindi ria arathi kahinda kanini. Mundu nake ni gukorwo ringi ni arigwa ni athie kahinda kanini no akaigwa bado ni empty bladder yake but kuro ni kindu gitigarite kuria thiini. Angena ni kuigwa ruo haha hindi ria mathugumo mambire ku collect thiini wa bladder akaigwaga bladder yo ni nyimbu na ni iraigwa ruo. Angena kuigwa ruo guko miena-ini. Angena ni mahutaga nginya mathugumo mena thakame. Thakame ya umako? Yes, tutaga hematuria condition. Tumeta hematuria tondu wa riri hindi agia na infection, hindi agia na mathugumo macoka na thiini ri mathugumo ni magia na infection ita cystitis. Okay. Ire kukorwo thiini wa bladder. Na iriga bladder ni agia na infection ire no ige nginya na turonda na kuria thiini. Again kana ringi hindi ha mahinga haha thiini wa kamukiha gaka kana tugetire kamukiha yes. Kamuferethi. Hindi mahinga hau ri no agia na infection hau gatagati-ini na hagi na turonda. Kana gitu na kindu itagwo kidney stones. So ire mathugumo marahituka. Hindi mathugumo marahituka no magwaruze lining is very delicate. No magwaruze in case there is kidney stones na mimena thakame. Kuwa ndugira mokaga when it is too late but the signs ni korwo cie enough ukorwo cigikuonia atiriri you need attention. Na tuigire hingo ciothe thiini wa mwiri waku henda mwiri waku wina gathina. Mwiri ni ukorwo na signal. Ni ukuhe signal. Before kinyete te gukatumenya ati ni ngayo ni nyimbu na ni nene. Kwina signals cikoretwo cionekete na hau mbere ugakorwo kiassume na ngi ni kunywa dawa manyuaga dawa because the minute uigwa ati ni waigwa ruo githiko thuguma ni aguthia gure dawa na ruo ruthire. But what happens gaire anyibure denaiboka gaire anyibure dena shrink iri oho no ruo ru ni rwamba rwathira hakisha kwira atiriri things might be okay. Koguo uragwika the next minute said another sign that ukorwo ukuona sign heavier than the one you had. Ya mbere. Yatuma nayo ya mbere. So it is always good hida wina mathina ma guthukuma mathina ma kolege mathugumo maku mena abnormality ti urathia kahinda kama kawaida ni wathugumo maita maingi utuku wina pressure yaku ringi nayo ni nini kana ringi ni ura strain. So normally mundurume kana mwana wa kahi ndi mwite boy child mathugumo make magundu ukorwo maigo ni kuma atia pressure hana atia na magundu ukorwo mahana atia. Yes, hindi iria wagiana hakiri ciaku ciatukanie wina kahinda thiini kana wina mathugumo thiini wa bladder yaku. Ugaga bladder yaku ni ihura hakiri ciaku ni ciera bladder yaku atiriri higuka muscles relax nigetha mathugumo moime mafati kuma na stream imwe uguo yes straight line yes ucoke uthugume ihinda riria riagiriire kana ringi duration riria wagiriire na muscles coke cihinge hatari na any struggle no kaigwa ni mano empty na ndubati ukorwo githi kahinda kuigwa mathugumo immediately suddenly no kathi immediately kana ringi guthuguma maita no iguo ni ukona uhoti wa kuhokoro kihol kana kunyitirira. Yes, wona no agia na mathina ma dripping kana ringi mathugumo kwiruta leakage hena gathina. That is the signs mundurume akorwo namo nacio hindi ere na mathina ma turariria na ni wega kwa thibitari when it is at young stage. Yes, ndirika no ihe cia rugama ikathu immediate una afisa takawani kugo that is very normal. That is very normal. Hindi wena nikuga bread na pressure ya gire na fati no iki as far as okay na kaigire I mean arume mathina maugucie ni mokaga tondu riu ria mundu anjia kutatia mathugumo anjia kuheia ni murimu ukaga na ona mathina ma esteem self esteem. Yes, na ni mathina ndugi mata understandaga
hede muthuri agena mathina ta macukana ona mutumia tumene magena mathina ma retention ni undu wa mathina magi matiganite magitukareria hede ngi tumenya niki mutumia na kiagea mathina ma retention kana leakage andu acio matiko na andu akuma understand na ni njugaga maita maingi hede wona mundu na thina tocio ri tiga kumumena ti kuga ngania gukaha kinuga mathugumo maria anugaga you know mwina mucemanio ni mwamenyerie muthuri coka kinugaga mathugumo know how to help that person because ndramenya kira mundu sera fight thini wake ona ko liki aigwire kwena mucemanio arigo no guthi kanitha no guthi mbere ya andu koguo mundu tocio ndona na mathina macio ri if it's good kana ligi no hote kumu reach out umurie niki kirathi na mbere ri it is good to help because haria nange mena mathina na macio na matikura mundu afati guthi kana ni thina kana ni uko ligi abnormal hinde wamenya wewe mugi na ni wamenya ati ni kuri thina tocio reach out mundu ucio umwire ni mano athondekwo na no ahone eko ni gukinya hinde ya gugithondekwo ngayo ishirinka na ringi ikoro ringi ni kuherwo dawa ni kuheo eko ringi ni kurutwo ri it is okay okay koguo ngikunyita wega ndagitari ni kuga atiriri riria wona dalili icio cia tene thie kwe ndagitari tene ndukaye gwiciria ni murimu wa cukari na riria ungithie thibitari tene ri kuringana na haria thina ukinyite ri ni kuri options ya kuhikwa unblock kana kuibura na ni kuri ukora ningi hali mundu ningi wagire na thina ucio akihinga fiyo gwituka no ekerio catheter you see kuri mundu to because tutiko heda mathugumo matuika ni maikara bladder ine na ningi maikara thina wa bladder tuga ni mabi gukoro tari muma makuma no ni maikara ni hold for so long so what happens kwa bagi kugia na bacteria sku thini kana microorganisms tukagia na infections na ndio kinya hali hadu hakinyaga nginya bladder tukali atuika distracted pure kana ligeni athuka na fiyo ona no arutirwo ona bladder yo yenyewe yes ni rutagwo all of it wetuka rum then wa mikio yaku ya mathugumo ri no rutwe mathugumo directly because matigikara mwiri nikiona mundu agikero catheter wetuka rige de kuhinguka rige ni nyitanite fiyo ni maybe it's beyond repair yes koguo ungiuka tene kuri hindi tungimenya thino cio kuduthiete muno ni kunywa dawa ciekuo hari hindi ngituika rige ni kuhe dawa cia go shrink kana rige nyihanyihe kana rige ni tukuhe dawa cia gutuma itige gukura na ihenya kana rige ni gukurutwo cikurutwo aniguo ni ugire kaingi andu mena undu uyu thini wa family yao me ugwatine wa gukorwo I mean iko we family ni andu ari kwangi me ugwatine hihe mawira macungagiriria ngae no kuiba kana ni undu natural ni kuri history gutuka ngae ne ibaga na nyambe correct jire andu ingi marega guthi kurorwo thino cio meciragia gukorwo na prostate enlargement ni cancer na ndio kiado gemetigagira guthi check up yes ndigenda kuriganio ni point hiyo agemetigagira guthi kurorwo yearly kana ringi wakinya miaka iyo gaituika atiriri nie ndi guthi kurotwo miaka yakwa ni mingi muno njigua mundu ingira dieta na miaka ino yakwa ndoimaga you know there's that notion ni ndo ya kuro atini ndi gakahiu yes confirmation hede na prostate enlargement doesn't mean that you have cancer mo ni maundu meri tofauti yes tikuga te wina cancer to noigwa te ngae yaku ni raiba kana ngae yaku ni nyimbo na nikio andu marega guthi thibitari kurorerwo same na atumia igwa makiro atirite tukarorerwo fibroids kana tukarorerwo check up tuthiaga o mwaka tuheagwo ni thirikari andu matithia kurorwo to nesi te fibroids ni cancer. This is what I want to confirm to this boy child. Gukoro ina prostate enlargement doesn't mean that atine cancer kana rigiwe na cancer thini wako. Na riu natukirizonire kafororwo umenyage niki kirakuria handu ha guikara tu ukihena ya we sawa. We okay. Science ya prostate cancer na prostate enlargement ni thia kuhanana but ni tiganaga nigenda gitaine kuhota kumenya na nigukatariria kwira atiriri it is not cancer ni prostate enlargement irekate ira kusema na turio hau ri tondu kaingi arume marega guthie ni undu wa murorere tondu na kiuga githe no kansa ni ndirone riraroro na njire toginya ekwina toginya uhutio no test ya prostate enlargement tondu ndai imagine boy child okita kuriwe ka ukurora atia. They should not fear. Usini gwera witu tanda gitari no ngetu gwiciria tumia tondu ithu tukurite no nginya njira citu cio ciari cia kwori atumia nyona hatari no arume
Ngucia atumia nio ma insist akororwo tondu wakimenyeria matimaida kana ndagitari mundurume kana ndagitari mutumia. Yes, ngucia ru maingi marega hau ru ni undu wa mundu arigwa atiri test ya prostate enlargement ikoragwo ikagwa. Well, toba tukarora thakame hari test ikagwo PSA twakirora levels cihana atia no ingikibidi physical examination. It's okay. Well, it is a bit uncomfortable. Oiga sijua kana adore maina managi I don't know. No. But today because they are machines. Let me confirm. Ona akasa mara hetana muno. Todo kinya of course igikihutio. Well, no ginyeroro. No gwitu kani gukirorwo from behind. Anyway, and it is painful. I mean, hida muri mwoka no do woka ri reke tukao handle ure kwagirire utoye kya shortcut ri tutire menya ringi igana you know. Na ndagitari ri no thie kwi ta what ya GP general practitioner to ginya tuthie kwanja wa breeding specialist kana physician, you know. No thie kuri GP physician ushunwe guko direct agikorore it is beyond ndagihota kumethondeka because hari hende ngigioka ithuĩ maybe tutekaga surgery icio no tugutome kuria ciekagwo but you still have to test role atiriri ni kuhota kuhe dawa na thina ucio ni uguthira up to the level na ingijira ndagitari nyingi ungiona level ira gaio yakinya ndugihota guteithia mũrwaru ucio mutume na hau mbere. Stop insisting because tuko insist gujuke guhe dawa but no irakura thini waku and probably gaio ndingithondekeka at the moment. So it is always good wakoro kimenya ati nie ni guhota guteithia ngire mo ni guteithia ri ni gugutuma na hau. Yes. Apart from kuhutia njira ya kuhihinya muberethi wa kuruta mathugumo nugire ha ni ho athondekagirwo kindu gwitwo semen. Yes. Tuteithagia mbegu gutubira engeibare tondu ndake imagine mundurume na miaka 40 probably ndakirikite hi na maundu I don't know family no enda gukorwo active ona hi makigie mwana ne affectaga semen kurutwo kana ehutagia mwiri ate hakina ni njira ya uciari. Hindira iba tuga eba ku affect njira ya mathugumo first. Yes. Negicoka ibere ndagitari ni kuhota kumenya atiriri uria ingiko nigethe kwata ku affect njira yaku ya uciari. Tikuga te hingo ciothe na mũrimũ wa prostate enlargement no twika te ndũngĩgĩa ciana rĩngĩ anymore. No ũgĩe ciana. No ũgĩe ciana. Still hope. And that is another fear. Andũ ngimetigagĩra guka kũrorerwo gwĩtuka te ndũgũkĩgĩa ciana rĩngĩ no. Jugaga when you have an on one na ndagitari waku ni kuhota kugena a clear picture of your condition. Na urie ciuria na gucokeria. Ingigikinya hindi yo ati there is nothing we can do. Ndagitari ni kuhota gutariria but kwina njira nyingi muno cia guthondeka thina ucio no tutuke ati we normal. Angina metiagera tondu ariri. Gwatuika ati tondu ngayo ni arutwo ndugakihota maundu maya. Yes, there's another fear. Ani makona na fears. I mean fears. Ndukahutio ngai ikare hau. Agatu atiriri ndari hindi agatuika ni kugena kindu itagwo erection. No. Ndagitari tukaga maundu systematically. So people should not fear. Baigwa hindi na mathina macio ri tiga guikara muciĩ ati nigetha nduka affect mwena uyu ungi. Tugete ndugigĩa na erection. No ngikimba makiria ri ni affectaga kindu itagwo erectile dysfunction. Dawa cia erectile dysfunction ciikuo but ndukuhe dawa cia erectile dysfunction kana ndikuhe dawa cia erectile dysfunction itambĩte guthondeka ngai ino. Sometimes no tuthondeke ngai ino thina uyu naguo erectile dysfunction ukirite guo wenyewe because ni ura affectaga one ni affectaga production ya testosterone. And hormones. Ni affecta production ya testosterone na hida testosterone is affected definitely ginya erection ni wikate ni gutuka kana rigi kwihada ni gutuka affected but hida kwa ndagitari it is systematic ni muguthika rugendo na ndagitari ni gugutariria na ni ukwambia ginya kuhona thini waku and you will take everything positive. Yes. Huona kaigera ni koragwo psychological. Yes, it is. Definitely hida ya muthuri na mutumia marona ona kolege we na gathina any type of condition thini wa mwiri waku ni tukaga affected ona nda hinde muthuri ali ona kurio ni mutu ona kolege we utale settled mwiri waku ndugihota cooperate ora kwagirira nikio andu gimoka thistari kwambe gukwira ni ndaturwo ni nda but no ni amenya thina wa ndore nda ni ndare ni mutwe no thina ndore mutu ndore mutwe niguo ndagitari ni guthondekaga ulcers not ulcers ndabe thina uria naguo ete undu uyu ni uturanaga na undu uyu you know nigetha kigena kindu to confirmation anyway hindi uka kurithu kana mandagitari tukota gutaria systematically tukureka rugendo kaka kahora na ni ukohona. Yes, niguo na hiyo na kumutwa ushed utheri ha maundu ma no hi arumire bathi thibitari na maroka
nowadays it is very positive. Ni turakena ni undu ugu turako tukeria na one on one na makamenya atiriri ti undu munene ako mutumia no kaga na keitururari ona hindo kwa ndagitari the minute wamenya ati uroko na ndagitari muri inyueri and it is very confidential ni mokaga thibitari ni maroka nowadays maundu macenjetie. Yes. Haya ugira option ni gukurigana no heo dawa inyihe ni kuri ni wega horo wa kuruta ni riria hele mutuko na ngai ici cia kawaida hele muigwa ni he kindu gwita gucinwa. I don't know can iyo ni happen na kana yathirire ino ya gucina ngai. Yes you kana icio no your process nayo no yezinwo no icinwo but it comes from the doctor. Ule guthondeka kana ule muguthie rugendo ule muguthie nake but it comes from the doctor kurigana ule cigana niguo kuo kurigana na uria inenehete kana gucina kugucia niguo gushrink yes henda siga shrink gashrink toro jigua ata konta gai na cina go siga shrink nikuo muna cina go sinuses siga shrink that's the same case kuguda gita niwe gukuhe that suggestion. Yes niguo no ingikorethiete muno ri tiga mathina ma bladder ni mathina mariku mangi ingirehe ni reha mathina nginya ma kidneys infections ya kidneys tondu hindira mathugumo macio maihura mambi kugia na bacteria kana rigi microorganism thiini waku ni matada gucoka kugo na kidneys no cituke affected na mathina mangi mamuno ma mwiri because the minute kika kana organism ya mwiri yatuka affected na ndinathondekora kwagirire ni thia etabanetie koguo no tugena mathina ma infection tugena mathina ma tugira ED ni yokaga tugena mathina ma kwa kiruta thakame hindire urathuguma mathina ma wikiro katheta mumuthe muka makuanite ni undu akaundu kabirige kanini kakia gutwara thibitari on time. Agiki imagine agikuthuguma okuri hino hihinyane kuona ruo. Yes, that be painful because abamenya hado hahingite either rigi hena mahira kana rigi hena infection kana rigi hena turonda so hindino ara press mathugumo kana rigi ara strain agithuguma aigire maiguaga ruo na nikio ria kwira atiriri it can also come with mathugumo mono mokena thakame kana all the same mathugumo macio mokemena mahira kana rigi makoro rigi mena infection muthemba ungi kana rigi infection ire ikuria thiini wa bladder the minute we hena kado hena infection niguo na hena nginya turonda kumburuci na kona ruo ruingi muno niguo na hena ruo kaingiri pressure kaingi amwe nayo ni abataga na nikio igua tukirwa atiriri it is not all the time ati BP yakugikoro iki elevate kana rigi fluctuate ukorwa ati wina mathina ma hypertension agena mathia rigi mundu aigwa to signs to BP athia thimero ero iguru ndathia kuri ndagitari athia kugura dawa and probably onokoro ti pressure iguru yabatete no gukorwo no gathina kayo thini wa mwiri waku kagatriga pressure yo ikabata niguo kugo ona ngikora wina pressure abo menye kihumo ya pressure no wina ruo mwiri ona ko thini wa family yanyu korona that history ya kwa muna ya pressure ni wega guthi go confirm pressure uragia niki juu imagine hari muri turago nyuaga dawa cia pressure na no ko ati pressure koragwo no ni ko trigo atigito ni gathina kali thini wa mwiri wake akia gutake enough attention kana guthi kwi ndagitari atira nyuaga dawa na ko ringi thino rene go ngiathondekirwo ni ngetikania na dawa icio agetua ngombo ya dawa. Yes na ni undu wa mwihoko ri mathina matho gukorwo ikinene mangimenywo tene ni mahonagwo todo tugire tugimenya gayo ni rakurwa gutagirire ni kuri dawa ngikiheo ni kuri dawa cia go shrink gayo ni kuri dawa ciikuo tungimenya uria ikurite kana uria irakura kuri dawa no hari mundu ukaga hindi it is too late hindi ria ikurire yanene hapio yabi kuhinga mu kihocio kana ringi muberethi ucio wa mathugumo it comes to a point tugakwira ringi no irutirwo. Yes niguo na ugire mundurume akinya 40 years agathi kuna ndagitari niguo automatically ona tajiti yo tukamenya ni wa ndagitari mure tugethi na be uko tugita uko mathina mathungi gukorwo ikineneha wa ndagitari ni agitariria wega ni mathina moka kuma riria mundurume akinya 40 years tondu ni kuraga no igwo ni gukura na mutaratara tie kure oro rimwe no iko mathina maria yukaga namo tugukeba guikiria no tugicokeria no guthi na be na ukorwo gitwariria na gucokia ciuria ciaku na gunengeria ciringi 300 hari thini wa M-Pesa pay bill huthu no makiria 570 31 account mwikire kigo jaza na ciringi ni 99 no kuhinda riri twambe tuthie matukaini tucokerie thwa kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV.
Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Hihi mwena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. We mwega muno. Mwiroreri. Omuthe ndigwe ndekeno muno makiria ni rutira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku na ni tukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu aitura riri tukenete muno mundu wa tatu guka gutucerera na ugiturehera tuindo na nitugukena muno guthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu magatunengera matangi mau matunengera irio murona haria iria tugukorwo tukimondora guku yego tatu raisi kama 1 2 3. Nitanagira nani DJ Kariz nani wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano iyo angesindwe umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita ile mokenu itia waku turuthie ile mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro ire musemanio na ndira kinya tene ire musemanio na Tumeshukuru sana kwa wageni wa Loto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Loto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Jacqueline. Tugagithie na mbere guku thiini wa Kameme TV tugicokereria tunyitanire na Dr. Carol Mwai turaria cigie boy child kana mundurume na kigegia kigwitwo kana ni ngai itagwo prostrate nene haga mundurume kinya miaka 40 na ndigwo ni kuneneha muno tondu ni kurehe mathina mangi na ni maundu turathi na mbere guko tugikiariria tugithie na mbere na miethere ya besha na economy maundu maingi ni matuhitukaga tondu riria mwiri waku wokira ni ra function ta kawaida kaigua karuo ukaignore rimwe ni wagaga kukua no ritu
no ni wega once in a while ugaikara thi ukeita kamucemani otwara ngari service ukoya mwiri waku ukautwara service niguo gutungatire tondu wakihobocana ri ugucoka wetherwo onaguo no na ririkana tugithiaga na mbere gukunengeria ciringi 300 ciringi ni 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill ni 570 31 account ni mwekira kiugo jaza gukunengeria 300,000 Kenyan shillings muhotani witũ wa gatatũ nĩwe tũgũkorwo tũkĩnengeria kahinda gatarĩ kũraya no ririkana Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte gũkorwo magĩbacĩrĩra mabataro maku mothe ma mbeca we ũrabatara mbeca na nĩ mũkenya o wothe Kenya handũ ya ruma kana nĩ cia school fee kana nĩ cia biacara kana nĩ kwa ndandora nyũmba yaku na nĩ kũgemia nyũmba yaku ũndũ ũrĩa wothe ũrabatara gwĩka by the way magakũhe ngombo interest nĩ njega na ũkarĩhaga kanyamũ kanini o mũthenya tarĩu ũngĩoya ciringi 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 o mũthenya nĩ interest nĩ njega ũtugo ndakwĩra na nĩ kũrĩha o kahora ũngĩenda kuoya ngombo yaku kana ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ waranĩrie nao nĩ marĩ na namba cia thimũ na nĩcio 0727 880 0727 880 880 na kana umacerere kuria wabici-inĩ yao Reliance Park haria first floor Kamakis niho mari kung'ethanira na Green Sport Gardens ugathie ku Dhahabu Microfinance Bank kana kamahurira thimu ukoya ngombo yaku na ukarihaga kanyamũ kanini na interest nĩ njega muno makiria na riu nĩ ihinda rĩa kũnengeria mũhotani witũ ucekeri ciake 300,000 Kenyan shillings kuria mũndũ wothe angĩhotanĩra bata nĩ ũgerie mũnyaka waku 570 31 account nĩ gwĩkĩra kiugo jaza na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 muhotani witũ wa gatatũ tukĩrĩ nake na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu kama kawaida nĩ mũnengeria cekeri etagwo Mwiri wa BOI na bage karigia na 101 Mwiri we mwega Ndi mwega muno wetwo Mwiri wa BOI ta maitũ iya Mwiri mahana na we mwena ũrĩkũ Njoro haha Egerton kuhana atĩa na Ikuru Guko no heho nyingi. Kwina heho na nĩ kũndũ guothe. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ndĩ cukuru haha Njoro. Nĩ gũthoma. Nĩ gũthoma. Mathomo nĩ mega. Wĩ semester ĩrĩkũ? Ndĩ semester ya kerĩ. Aha. Na wakĩgeria mũnyaka kũrĩa mwena wa Jaza? Nĩ kũgeretie. Rĩu wĩ kũu Njoro nĩ ũhotania ciringi ciaku 300. Thengiũ mũno. Karibu sana. Aya. Thengi no tugeithanĩrie kũu Njoro. Aya. Asante. Ucio nĩ mũndũ ũgĩtwo Mary ekũra mwena wa Njoro tugo ndakwĩra harĩa hothe ũrĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ngakuona mũno kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo na ndagĩtarĩ twĩna mwĩroreri witũ wĩna kĩũria ngwĩciria no gĩkonainie na kĩrĩa tũrario mũthenya wa ũmũthĩ araiga neighbor yake kana gake gatikoragwo hakana testes kũria thĩna nĩ ũrĩkũ na hihi nĩ atĩa mangĩka nĩguo ucio nĩ mwana wa kahĩĩ na mwana wothe wa kahĩĩ rĩ nĩguo aciaragwo na testes kana kituge testes nĩ kũrĩ scrotum scrotum nĩ mũhuko ũyũ ũkuaga testes testes koragwo thĩinĩ koguo kĩrĩa arafeel rĩ ndarafeel testes thĩinĩ wa scrotum wahutia ndaraigua to balls tũtũ twĩrĩ which is a call to every mother when akanaga kahĩĩ kana ũragĩa kanaga kahĩĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora ciana icio kana ciĩna tũ testes twĩrĩ nigetha in case ndarĩ na testes icio cierĩ correction ya kana rĩngĩ gũthondekwo kwa mwana ũcio mũnini nĩ hakorwo hena ũhũthũ mũingĩ mũno koguo mũtumia aciara kanaga kahĩĩ nĩ wega arore akakĩroraga kana rĩngĩ nĩ ciaikũrũkire that is kana ciĩho na ũnoiga kana nĩ cierĩ hĩndĩ ĩkoragwo ĩmwe harĩ mũndũ rĩngĩ ũgũcoka rĩngĩ arore akore rĩngĩ nĩ ĩmwe na nĩ wega gũthiĩ gwĩkĩrwo correction kana gũthiĩ gwĩkĩrwo minor surgery ĩkagwo na ihenya na mwana mũnini rĩ nĩ correctable kana nĩ hotekaga gũthondekeka na ihenya mũno na hihi waguo nĩ kũrora mwana ũcio ciarwo nĩ mĩeri igana ũguo rafli ũngĩigua wega na batiĩ immediately agĩa mwana ũcio cikorwo cikũrũkĩte na utaru ũrĩga ndarĩrĩ nĩ kwĩhitha ciĩhithĩte ciĩho no nĩ kũigua matara ndicendire no ko cina thĩinĩ na ndia cina thĩinĩ ũmenye mũndũ ũcio no kona mathĩna ma kũgĩa ciana agimara because ũracoka cigĩtwo na nja rĩ cigĩtwo na gĩtũmi cina thĩinĩ rĩ nĩ ũkorwo cirĩ hiũ na mama yahinda cirĩ hiũ citingĩhota gũthondeka cirĩ hiũ kana nĩ cikũhiũha nĩ ũndũ wa body temperature na thĩinĩ na iria cirĩ hiũ rĩ no iremwo nĩ gũthondeka mbegũ kana rĩngĩ
spermatozoa kana rĩngĩ sperms tondũ nĩ na temperature ĩtagĩrĩire hũrĩa cikarĩte na nja hakorwo na gĩtũmi cikorwo na temperature yagĩrĩire na ĩkorwo production ĩkoragwo ĩrĩ njega ũguo mũciari athiĩ thibitarĩ na nĩ cigũikũrũkio very easy ũguo nĩ kwĩhitha ciĩhithĩte na nĩ ũndũ hapenaga yes very nĩ ũndũ hapenaga mũno nĩguo tũcoke harĩa he ũhoro witũ wa ngaĩ no kũimba nĩ arũme othe ma experienceaga ũndũ ũcio not all men ni ukuringana na growth yaku na mwiri waku uri ora operate kana kuringana na cells cia testis ciaku cia operate atia kaingĩ ni gukuringana na growth ya gayo thini waku so ti mundu wothe unenehagia gayo kati mundu wothe gayo ikuraga abnormally no ni wega guthie mundurume wothe athie arorwo ni wega guthie kurorwo nigetha ukimenyeka kana ukorwo we sure yes na nigetha yatuka detected tene ni ukorwo we on the safe side kana ukorwo we mwena mwega niguo ugire dawa ciekuo ai dawa ciokete na njira nene muno na no muno no egwatirie muno egwatirie wina gathina rogothe any kind of kathina kago wina ko kafaguka tondũ dawa nĩciũkĩte dawa ciekuo niguo harĩ ũrigitani ũyũ wa rumeni nĩ hakoretwo na challenge tondũ wewe ndagĩtarĩ nĩ wonete nĩ mũthiĩte nao kaingĩ challenge ũkagira ha challenge ũkagira harĩ igo ya mũndũrũme mũndũrũme ũkathibitarĩ kuga mathĩna make that is one challenge tũkoretwo twĩ nayo kĩndũ gĩa kerĩ nĩ layman mũhuhu uhoro ucio ũkorĩngĩ uhoro ucio makĩwaria mũno na kũu ũkarehwo na njĩra yatagĩrĩire nginya mũndũ akakora na kĩ ndai na fact ya maũndũ marĩa mabati kwa makihappen thĩinĩ kana mũtũrĩre-inĩ wake no maũndũ marĩa arangatha na kũu kana maũndũ marĩa araigua na kũu makaga kũmũhe hope ya ukathibitarĩ because the minute mũndũ araigua atĩ anga ndũkagĩa ciana ndũkahota kuona na mũtumia kĩmwĩrĩ anga nĩ cancer wĩnayo iyo no challenge ingĩratũhe no rĩu rĩ hĩndĩ twagĩa na tabarĩra teno kana twagĩa na mahinda ta maya andũ aingĩ matuĩka enlightened and I'm very sure andũ ameko makĩyumĩria kana hĩndĩ ocio mathiaga kũheana rũgano na kũu kufati no mathiaga magathi makaheana makerana atĩ ndĩraiguire na it is not even a big thing ukava tuthiĩte undu ngi one hit ni ukwete horo wa kindu witagwo UTI rira mathugumo maikara mundu megithi na mbe na kuruna kimwiri na mutumia ena UTI ithe ndekugwatia mutumia UTI ekumugwatia UTI well yukire as a result of the prostate enlargement no kire akuhe mutumia wake ri ni aftermath hindi mathugumo mahinga magia na infection mathugumo magia na thakame semen ire yagia na thakame you know hindi oni ekuhe mutumia kihana infection because hindi yaikara kula thĩinĩ wa mũndũrũme ya overstay yabe kugĩa na overgrowth kana gũkorwo ya gũtagĩrĩire mathugumo macio magia na infection ni yeso akahe mutumia wake because mutabono uyu muhinde maana na mutumia wake na hindi arathuguma koguo ona mutumia ari ogwati-inĩ na rĩu ka muthemba wa infection yes netare guhekanya gaka ngereri twaragia maundu maingi muno nĩ njũhe marĩa ũngĩenda tu twĩragwo cukuru bond and underline ati tũngĩriganwo nĩ marĩa mangĩ mothe tutikariganwo nĩ maya na ũkũre tũngĩkuona alright niĩ ngiuga ignore signs o ũrĩa cihana any discomfort thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kaũndũ gatarĩ normal ũrĩa ũigua kana ũkoragwo hana nĩ ũbati gũthiĩ thibitarĩ maũndũ ma ũiguaga na kũu rĩ come and get facts ukogere facts from the experts ma ũiguaga maingĩ rĩ kaba kwĩyumĩria ũke ndagĩtarĩ agũtarĩrie kana rĩngĩ ũkĩmwĩra ũhoro wa mwĩrĩ waku tiga iguoya nĩguo ingĩrĩa athuri matige gwĩtigĩra it is never that too serious na njoke njuge hĩndĩ ĩrĩa mũraheo mahinda moka kũrora kana rĩngĩ those check-ups please come out in large numbers umerai no ngigwa rĩngĩ mahinda macio makũhĩtũkire rĩ wĩyumĩrie uga atĩrĩrĩ mweri wakwa wa gũciarwo nĩguo ndĩthiaga check-ups ciakwa that is the best thing the best gift you can give to yourself ni guthia check up icio ciagĩrĩire maybe my month kĩno kĩrĩ kĩa goro mũno ngĩhe ndina mũtũrĩra waku ũguo nĩguo ingĩmera yake rĩtwa nĩ Dr. Carol Mwai kuma ndata Kasarani Kawa Health Clinics na kũrĩ gũtiganĩte the good thing ingiuga nĩ mũndũ ahũrĩre thimũ nĩgetũhote kũnyitania nake ahe mathĩna make na nĩ kũhota kũmũteithia ũrĩa ingĩhota na namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 331 747 0726 331
747 niguo yes na ni mukiri na rigitani arume kuria ni kaingi he mundu me prefer mundurume kurigatha ukifigana kuria ni mundurume ni sawa okay na gutigukigitanirwo thimu-ini ni waguka mwenyewe tukuone asante sana Dr. Karo tukenaga muno makiria ndanyita wa bata ni muthenya uria waciarirwo ri kana mweri ucio ri wihe kiheo uthii wikwo full body check up wicokerie ngatho thank you muno mwirori wa Kameme TV ni wakigwa mau ni mathina ma arume hakinya ni ngai yo gukorwo kinene tugo Dr. Karo akiuga ti andu othe makoragwo no ni wega guthii gutitiririo irakura na githimi gikigana atia ni kuri na dawa ni kuri na surgery maundu macenjetie muno no ndukerigite over the counter thie wone ndagitari na ithu twithie na mbere na tugugwire tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikerekari ringi tugukorwo tukirunga ciĩgiĩ county ya Murang'a rikoretwo no thii wa na mbere